Ni wega muno ni ndu wa guthina mbere gwikana na thio kaingi tukoragwo tukiambiriria kuinirwo nigetha coke turigie na interview no ya mwisho no tondu mugeni wakwa umuthi ni kunjirite ni kwihoete he handu renda guthie thutha wa interview kugo tukwamba gwika interview coke tuinirwo ni Jerry wa Gatanga na muthenya umuthi turariria uhoro wa mathina maria maragumira kuhurana na kana na haro cia murimu wa cancer kuria county ni no muthi twambiria na county ya Murang'a tuguthi county ningi ciothe nigetha tumenye uria county icio nacio cirarwana kana irarwana murimu uyu wa cancer thini wa studio de na CEC kana minister wa gima wa mwiri kuria county ya Murang'a etagwo Joseph Baina nerekete ukinya kuthini wa studio kwana tiambo na Bai niko muno ihoro waku ni mwega karibu sana asante niki mwatukiria Murang'a no heho tha ici no andu no marakiruta wira tondu heho ndikigiria magiruta wira na Murang'a kwega ni karita maita maingi muno kwi kwandu kwa riwa pio na gwi kundu nginya kuraga pio na riwe kundu wa gitagati-ini ni kurathimwo tondu ngiro Murang'a ya rugongo pio kwi macani waikurukaga ni kahua waikurukaga pio githina kuria mwena wa Ithanga na guku ni maembe Gireria gwetagwo Gireria na kabuku Gireria na kabuku na kuguo karibu sana asante. na wabere nirona murimu wa cancer uri thite na mbere na gutiria andu aingi muno andu aingi ni marathie ni maraumagara na mundu arwara murimu wa cancer nona kaingi ona ageri gutwarwo thibitari iri kuona ageria gwikwo atia ni aratuika wa gukua na ndiui mwita county ya Murang'a ni muri na kindu gia cancer kindu undu wothe wigie uhoro wa cancer twathitie na county yaku thank you nyambe ngithia andu a Murang'a othe haria mari njoke njuge Murang'a county ithui ni twibangite wega uhoro wigie maundu ma cancer na he program ciganona tukoretwo nacio iria citwithageria gukorwo tukirua na murimu wa cancer na Governor Mwangi area ni ajirie program yetagwo tiba mashinani na program hiyo abire akiandika nurses aria retired 60 o nurses eri aria mathiururukaga miciini manyitanire na community health volunteers kana aria twitaga daktari ya mashinani kana CHV niguo metagwo ku gicagi-ini acio nao ni mathiaga o muci makiroraga uhoro wa utheru uhoro wa cioro na makiroraga nu wi muci ungikorwo murwaru na ndarahota kumira nigetha agahota kumirio agatwarwo thibitari nigetha akarorwo na makinya thibitari kuria thibitari ni tukona andu mathomeire uhoro wa urigitani tukona nurse ni tukona clinical officer ni tukona mundu wa rabu na haria cancer enda kunyitirwo mbere ni haria etagwo early diagnosis ati haria guthimo wa mbere wathi thibitari rita ria mbere ugathimirwo hau wathi thibitari rita ria mbere ugathimirwo hau na thina clinical officer ni makorwo matureinetwo na njira ya ati no amenye mundu uyu ri thina wake ni uriku na agiko ndangihota kumuthondekera hau ni aheagwo kindu gitagwo referral agathire fo wengi thie kwi ndagitari muna kana ndagitari muna na riu mwaka wa 2014 governor ni atumire madagitari meri mathi magathome uhoro wa cancer ire itagwo oncology na mathire kumatondu mafuri mariko umwe athire Israel na uria ungi athire Dar es Salaam kuria gwetagwo Muhimbili University na ucio ni acokete already wa Muhimbili ucio wa Muhimbili ni acokire na tha ici niwe uratongoria uhoro wa cancer screening Murang'a county riu hena department arasetire kuringana uria aragithomire na kuu Jarari na kwina ginya palliative center ya andu uria already marwarite cancer na ni atuthondekeire ginya guidelines na protocols cia uria cancer igimanageo ona ni araheire ibuku ri haha riandikitwo cancer guidelines and screening riu ni ria thirikari na ndagitari ucio wa cancer riu Murang'a thibitari tha ici turaria na ni araruta wira mwega muno na ni arathomithia arigitani aria angi othe Murang'a county ametaga o wiki amwe kuma Gatanga aria nigetha magoka ku akamathomithia uria wagirirwo ni gwika wana mundu woka ena symptoms icio kana maundu macio ma cancer ifukuri andu othe no marione kana ndireo nyire marigitari ifukuri ni ria marigitari tondu ona githomo kiria kiandikitwo hau ri mundu tari no rigitani ndagimenya no ni wega tondu arigitani mathoma guideline ici ri ni megukorwo makimenya ati uria magirwo ni gwika tondu cancer ni cia mithemba mingi ni kuri cancer ya mahuri na niyo tongoretie kuraga andu Kenya tha ici ni kuri cancer ya nyondo niyo ya keri kuraga andu Kenya ni kuri cancer
colon colorectal terera era uragire ya marama manene terera uragire mheshimiwa Okoth ni kuri kansa ya ovary ni kuri kansa ya cervix kana ya njira ya uciari ya atumia ni kuri kansa ya muthiori ire ya rumeira tutaka prostate na guidelines icio ciothe ci haha ginya kansa ya ciana ginya kansa ya gai na iri cingi na yanda ciothe ci haha koguo riu ndagitari uyu wathomithio ni Mwangi wa Iria uria areka ni gwita riu arigitani ari angi akamahe guideline ici na akamera wona mundu oka na undu uyu ukamenya ucio thina wake ni uyu wona oka hano ukamenya nake ni ucio koguo riu ithuĩ Murang'a county ni twihariirie na ni turanyitanira na andu ametagwo public health officers tondu public health officers na andu aria marugamira uhoro wa nutrition kumenyera uhoro wa mirire na iturera public health officers maje gucerera migunda-ini nigetha makaroraga atiriri mundu urahanda nyanya ri ni chemical iriku arahuthira mundu urahanda avocado mundu urahanda miembe mundu urahanda watermelon arahuthira chemical iriku hihi no ukorwo chemical icio arahuthira ni iria cigiranitio cikosaga maundu maya ma cancer na andu a nutrition aria maroraga uhoro wa mirire ni marathi makiadvisaga andu niki na ki wau nu ko kiria na niki na ki wau nu ko ugika taru maturie turie mafoga macoka majira tunywe mai maingi uguo nigo tureka mai mara turanywa ni matheru mafoga mau turerwo makuritio atia na mathina maria makuritio namo no tuguka hathutha kahinda gatari korea tekituke uhoro wa riri nindu wa mwita thirikari Wanjikuria wi Murang'a na Wanjikuria urakwirorera tha ici ni amakitio ni murimu wa cancer no andu ingi matire mara tatwire na njira nguhi cancer niki tondu ndingi marangeri kwiyuria cancer niki gecira ni wathi kuna ni ukugwatio kana ki tatutaririe na njira nguhi na njira huthu mundu wothe anginyita cancer ikoragwo ari kina yukaga atia cancer ni murimu umaga mwiri-ini taru ni wakwa taru mwiri waku kana wakwa kana wa mundu uria ungi ti murimu gwatanagio thini wa mwiri he genes iria cithondekete mwiri ciumbite mwiri ucio na o mundu ni ari genes itagwo oncogenes na genes icio cikorwo thini wa mwiri tugitariria tutekuhuthira undagitari muingi ni we mwiri ni uri cells taru riria wagia na karonda kau nigetha kahone ri gathondekagwo no nginya mwiri uthondeke tunyamu tungi tuke tuhano hau harathuka tuthondeke karonda kau nigetha kahone riu cancer uria yikaga yoyaga o cells icio ciaku njega iria ciguthondekagira maundu macio o muthenya either ni thakame kana ni iria cia guthondeka ngothi kana ni cia nda kana ni cia prostate kana ni cia ki cells o icio njega ciaku iria mwiri urabatara cancer yukaga ikaingirira cells icio riu ikanjia guciruta yumaga nako niguo taruni ni cancer cancer cells o mundu othe ni ari cancer gutire mundu utari na cells icio cingithitwo ni cancer o mundu ni ari aragikira mundu othe guoya riu ona guoya ndogo ni gukorwo bwana Njoroge tondu riri kira wago ni kumenya ni riri cells icio ri nigetha cianjie kugurumuka ri no nginya cihutio ni kindu either hena ga chemical ka affectire cells icio either hena kaundu kagerire hau tarigu tugirora cancer of the cervix ile inyaga atumia muno ri twambe turorere kwa mfano ri irehagwo ni virus twitagwo human papilloma virus kana HPV na most of the time virus hiyo ri yukaga ni undu wa maundu maya ma kumenyana kimwiri mundu methi agitagaga akarehera mutumia na riu virus hiyo ri itangikorwo iho ri ni wona ni hinya iria ciguikara hara mutumia akure wega atari arwara no wona no nginya hakohe na kindu kiarehe kaundu kau gia trigger tariu ngira lung cancer cancer ya mahuri mahinda maingi iturigagwo ni either thigara kana mundu uhuhirie gikemiko kana mundu uhuhirie kindu kana ndogo kana kindu kindu gya kuhuhia no tondu cells icio ciri ho na no mari cirutaga wira uria kwagirire ri no riu ni waciongerera kanyamu kangi ga gucithoga kugu ni ta hard score cikarite wacithoga riu cikombururuka na andu manyua thigara thiku ici ni ndiramera atiriri kwi mundu urayua kauga ati ona unginywa thigara miaka 40 amwe matikuaga no reke ngwire thigara tha ici ona ngirora globally
lung cancer ni etongoretie kuraga andu ni ndu andu kunywa thigara ni ndu andu kunywa thigara na arĩa maranyua na arĩa maranyua thigara magatuma arĩa angĩ me hau area ĩyo manyue na nikiona tukiana license cia bar tugaga atiriri thondeka smoking zone mundu renda kwĩananga rĩ athi akianangire na kuu no arĩa matarenda rĩ matigo manyue njohi yao na thayo no thikũ ici andũ nĩ matuĩkire very careless bwana Njoroge ona twamera ũguo matiguaga na rĩu nĩ hakinyĩte handũ o mundu rĩu aje go take responsibility tereke tuke wajira ni guthogo ithogagwo koguo mundu othe akorwo na cancer icio ino cancer ni cells icio cikoragwo mwĩthĩ wa mwĩrĩ cancer no ĩrahoraga ningĩ andũ teno iretwo colorectal kana colon cancer na ĩrarehwo nĩkĩ gũthogwo nĩkĩ iyo nayo nĩ tuona nĩ thigara na ĩrĩa ya cervical nĩ tuona nĩ ũhoro wa andũ kuonana kĩmwĩrĩ hena ga virus goka ino ya colorectal naguo ndona ĩ njũru rĩ irekwo atĩ no ya colorectal iyo nayo mahinda maingĩ rĩ ĩrehagwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre nĩkĩ ũrarĩa na rĩngĩ kwaga kũnyua maĩ maingĩ tondũ colorectal cancer rĩ iyo ya mara macio manene rĩ yukaga maita maingĩ nĩ tondũ wa angĩkorwo rĩu ta kioro ni kiraikara hau muno gitekuma utari urathi fata munene ukona ni wikarire muno utari urathi fata munene na ringi wathi fata munene ukona ni urauma thakame ni kuonania ati riria kioro kiu kiku thiini ri he andu gitihirie riu ukona thakame ni urauma kwa uingi riu kaundu kau niko karehaga uhoro ucio gaka precipitate na no nyende kwira mundu wothe uthia kioro akona thakame ni wega guthi arorwo hega test tuikaga getagwo colonoscopy karoraga mara mau manene hihi kana mena thina uriku kuu thiini riu ri mundu angimenyeke stage 1 kana tu no marengwo wikirwo mangi mara kana guthiaga atia ni marutagwo magekirwo ma mubira na mundu agaikara riu ri tabe ujire atiriri he mundu ajira githiji ndathire kurorwo cancer ya breast na getio ngiri mwana magana matano level 5 nigetha kuhurwo mbica toria CS kai marihagia tondu ndire dona mbeca uni mwangi wa muraradia ni kuri kuhurwo mbica twina machine itagwo mammogram na niyo irihagio iroraga cancer ya nyondo na ni machine njega muno tondu waigirira nyondo hau mundu aroragwo mutumia aroragwo na akoneka agikwo wina cancer ni detectaga hau ni irihagwo ngiri mwe na matano mutikiarie no ndu atumia matie kukirihio kana NHIF na kinaki no njugaga atiriri mundu wina kandi ya NHIF mundu wiremetwo fiu ni tumateithagia for free ni tumateithagia mundu ungienda guthimwo na ni araigwa ndangihota kuri hari ni ukaga wabici na akandikirwo kanoti agathia agathimwo no ni wega andu memenyerie kuoya kandi ya NHIF tondu na kandi ya NHIF ni uguthimirwo cancer ya nyondo ya uciari ya thakame uthimirwo cancer ciothe na kandi yo irugamirire maundu macio mothe muthu turathie bio reke tubatikiri hani tugicokeria turathie na mbere na kurora uhoro wa ugima wa mwiri na makire turora uhoro wa ugima wa mwiri kaunti ya Murang'a twina minister wa ugima wa mwiri kuma mwena ucio wa Murang'a etagwo Joseph Mbai na ukona kiuria kana woni o wothe wigie makiri uhoro wa ugima wa mwiri tondu murimu wa cancer haria turoretie ni uthiite na mbere na gutugia na tukwenda kumenya ni ata tungiunyita utari uratuika wa gutugia na tondu wero wathimwo urorwo uthie uthimwo no kera ndagitari akurore o haria tene ukarora ngo wina kaundu gatarathie ga mwiri-ini waku na aria manyua thigara tafadhali ndagitari atwira na acokereria maita matatu tigana nacio tugucokereria thio kari gatari kura kiuria ndathi na mbere na gukemukira namba yako SMS ni 22488